Ũmũthĩ wĩ mũthenya wa gũkũngũĩra Father's Day. Nĩ mũthenya ũrĩa andũ makoragwo makĩririkana mababa mao kana athuri ao na njĩra nene. Ona ningĩ nĩ tuonaga andũ makĩandĩka message ya gũkorwo makĩma celebrate in a very big way. Na Miriam Wamuthungu ndanagĩkorwo agĩtigwo thutha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na nĩakorirwo akĩririkana mũthuri wake ũrĩa wĩrĩga kũhurũka kahinda gathiangu. Na akorwo akiuga atĩ he was a responsible father, na akorwo nyingĩ akiuga mwana wake ũrĩa wĩtagwo Wili nĩ akoragwo akĩmũgweta rĩrĩa ekũhoya, na nyingĩ agakorwo akĩheana tũ story twa ũrĩa baba wao arĩ mũthuri mwega kana ũrĩa akoragwo akĩmatungata na njĩra njega. Oroho akorwo akĩmũ wish happy Father's Day ona angĩkorwo ndarĩ ho. Na agĩkorwo akĩandĩka ndumiriri, you are a responsible father up to now. Willie still mentions you in his prayers and still narrates the way you used to treat them nicely. Happy International Father's Day ona ũrĩ ũkiri-inĩ. Continue resting well my love. Oroho nĩ akorirwo akĩririkana Rev Ben gũkorwo atĩ kuma mũthuri wake ahurũka nĩwe wakorirwo akĩihũria ithenya rĩu rĩa baba wa ciana ciake, na akoretwo agĩ-act ta mũthuri wake ona nyingĩ gũkorwo akĩ-act ta father figure kũrĩ ciana ciake. Na nĩ tũĩ Pastor Ben akoretwo akĩmatungata na njĩra nene, gũkorwo atĩ nĩahete Miriam wĩra, ona nyingĩ agakorwo atĩ nĩathiaga kũrora ciana ciake, na ona nyingĩ agakorwo akĩmatuga na njĩra nene. Na Miriam nĩakorirwo akĩandĩka ndumiriri kuri Pastor Ben na akorwo akiuga, since the father of my kids passed away, you fill the gap. My kids are always happy to know that Rev Ben is always there for them with God. You are more like a real father to them and a true friend. I know my husband is happy for you and God as well. Happy International Father's Day, Rev Ben. Ũguo nĩguo Miriam akorirwo akĩririkana athuri aya erĩ a mwanya thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, arĩo Pastor Ben na the late husband. Na nyingĩ nĩ ũndũ wa magegania kuona atĩ Miriam ndarĩ ariganĩrwo nĩ mũthuri wake na nĩaramũririkana ena ũkiri-inĩ wake. Oroho gũkorwo akĩ-appreciate ũrĩa Pastor Ben akoragwo amanyitĩrĩire na gũkorwo akĩmatungata na njĩra nene we na ciana ciake, na ndarĩ amatiganĩria kuma day one, kuma rĩrĩa mũthuri wake akorirwo akĩhurũka. Thengiũ nĩ gũkorwo ũkĩrorera na gũkorwo ũkĩnyitanĩra nani, na hangĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ndũgakĩriganĩrwo nĩ kũ-hit the subscribe button, turn on the notification bell, ona arĩa maracokereria rita rĩngĩ. Nĩ thengiũ mũno na nĩ ndĩmwendete nĩ gũkorwo mũkĩni-support tũkorwo tũkĩnyitanĩra rĩngĩ in the next video. Bye bye.